Thank you muno mwiro rwa Charles Kamanda official ndira kunyita geni uri hari uri ndia gikugeithia na ngithi cia gicicinga ngikuhe ngano iri ngikuheaga ni amu ni gutaithagi oro handu riu ngwenda gugikuhe rugano rwe haha ba muthuri umwe na mutumia wake gukigia na ngaragu nene muno muthuri ucio etagwo ithe wa Gachengi mutumia nake ndagitagwo oro uguo riu ri wakigia ngaragu ri magigicora macora ri gwatuikire maige ati muthuri ni muku na agigithondekerwo handu ha gukiigwo ina aria magicorete nao na andu magagiuka na indo nyingi muno mitu na kina macukari na kina kina ki magagiuka mebangite we na gwikinya hindi ya mathiko na gwakinya hindi ya mathiko makirikanire hindi iria ngagithie gukuhiriria gugithikwo ri ugoka uheherere ithandukuini riu oguo noguo gwagithire na agiuka mutumia ati ni kwihurithia ithanduku muthenya wa mathiko agikinya agiuka ati ni kwihurithia ithanduku agicoka riu akiritwo riu ugariringaringa na nie ninge andu more riu uguo noguo gwagithire agikiringa ku andu makiura magitigwo na irio na matigwo na irio gugigithia oro wega ta uria makiendaga riri ringi magikibanga riu ni mutumia ugukua mutumia agua ri riu agithie o ta uria makirikanire haria gwathie kwaringaringwo ri mutumia ugira ni ndiraconoka aringaringwo ni ndiraconoka ria muico muthuri akieherio hau muthuri eherio hau mutumia akiumbe kwa ku au nirio gwacokire kumbuka ati kumbe uguo niguo muthako uria makoragwo magithaka koguo nigwenda mutu othe wi maundu ta macio uge muno na emenyerere muno ni amu itheru ni mehia thank you very much.